Mwiroreri ni twacokereria ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu na gikorwo ni hindi uranyitanira na ithui muthenya wa umuthi turi na Kezia Mugure kana Mother English ni mutungi wa marebeta muthaki wa mithako ya ngerekano undu umwe na maundu mangi maingi niwe tuthiete na mbere kunyitanira nake na tugicokereria ni umo tugireire beta ria thingira na gitio uyeya wakwa ngakiuria thingira na gitio ri ciathire ku tene ri athuri maikaraga thingira magatara anake njamba cia ruriri no riu thiku ici ri gutire thingira ni worire ngakiuria thingira na gitio ri ciathire ku umuthi uyu athuri ndiramuria biu ngamuria na gitio munjokerie bebe muragetha itari nginyu mukagetha misau mukenjera ikwa mukenjera igwa ngakiuria thingira na gitio ri ciathire ku tajirai ogo ni kura ciurire weru-ini ni tugacarie kurutwo igongona athuri mucoke thingira na gitio ri ciathire ku hirere watungire ni undu wa uria maundu mathiete mahagukite ukuona ta kungikwa ate niguo rui rugicoke mukaro tondu wakire kuo hindi yo nonaga uria gwaikaraga na wikuo riu ni urona uria turaikara riu kira kuri ona tanyu andu a TV na kameme ni mureka wega muno tondu ni kuri na ibindi ici taru nyonaga ona kwanyu mwena ihugo nyokaga gutara andu na mitu na maundu maingi muno ndimwendete muno ndiendaga kumwagararira ri aroka ni ngatho mukarehe ibindi cia gutarana turore kana no tucokie rui mukaro tondu hindi yo ni kwari kwa tondu ogone anake ni maheaga athuri gitio ogone airetu nao ni maheaga acucu tondu airetu muno mataragwo ni acuwe wao muiretu ni mwe ndangi ahikire oro uguo de umuthi marahika oro uguo muiretu akoragwo kinyite ginya ria akahika na ruo muthi uyu ni kwahitanire ni Slay Queen Slay Queen ucio niki ndino igwa kiugo ta kiu ni njiguaga uguo ni miji cira irakenga gukenga ni icikekenga hatie na thina hindi yanyu ni cia kwari andu tacio no kwari no reke tutige kuga riu hindi itu tondu riu ni ndire wa hindi ya mami witu hindi iretu hindi matiakiria thaka original tigaya ni thaka original muiretu ucio rona ni muiretu ena njaru muthaka original no menya na matiakiraga njuri tondu riu akinjwa haka maguta magithie rwimbo ruria mathiaga orugongo rwakiri na andu aria magikoragwo ku mari athaka riu hindi ya mami na ya cucu riu itu ni ya oro riu uguo githemba ni nyumo kana na kiria na miniskirt ni gukana miniskirt tani ndamekeraga biu wacina gucina ona riu ona ni ugukirwo no riu hindi yo ni gwakini ona iretu na makiria thaka na ekindiriku ona mathie rwimbo gutire maundu mathiaga na mbere ni undu ni arenda kumenyerera uiretu wake nigetha akahika muiretu wikinyite ngirigithania riu ndirakwira miji ici na riu hindi yo ya mwakire kuo hena utiganu munene muno makiria wa mitugo muno magiteithika ati aya eno ya riu ri nduri kaingi mostri riu ni marenda maundu manene tondu ongo ni we ni renda gutwara muiretu date arenda umutware mukawa uria wa iguru muno na ringi ona thuti ni gukomba ukombire mbeca no gukomba ukombire no ni akugura riu ndinage kwira ino ni kwagirirwo ona ongo ni mwanake utahikaniti akenda kumenya atiriri ingitua kuhikia muiretu ingihikia ucio ri wenda maundu manene yangikorwo nduri kogo ongo ni kwenda renda guceria muiretu kaba ucarie muiretu ro gukwenda oguo utarie kana ni uri kana nduri muiretu gukwenda urio hana ongo nake ni muiretu mwanake gukwenda urio hana no ti tondu ati wa maundu manene tondu ona mungigithie mawageri ndete kumiria nyau agithie maretwo andu sponsor ona msibo oguo muroiga mena kihara kihana tari kuria riua na mweri riu koguo ri kaba wendo wa uma gikorora oguo ndirona ni uri angite cumbi wina tumatuko mutoinge na riri uri onaguo mwega mahinda-ini maya ri airetu andakugwetera mara kwina nginya ndava cia kuibaibia mwiri kwereruhia hari hairu niguo mundu akenga kenge na wacio ngimera te hihi uthaka nduri weru-ini
uthaka we mitugo-ini uhoro ndinge wa gwikira nyamu icio irekirwo ati ndaiguaga ona no wikirwo imwe imbe gukira eno engi riu ucio ni mutino tondu hindi ira igagithira ri niguo nita ngari kuguru kumwe kwina miruki na goyo gutire riu ndiramenya niki tondu ona ungiikara we na sarari uikare we na sarari uria Ngai akumbite uguo riu uikare uguo ta imagine ugu survive. Haya gicokereria horo wa mithako ya ngerekano uthakite kuma ri ndakihurio ri musakulu ni muthe ndahurio ri nitamwirite ndia njokie thukuru tondu ona haria ari ni ekuona theke muno akinjira we ri bata wake arari na bata na mutumia ngikimenya niguo ni wanjira uguo nawe ni ukumenya ni nie akanduke mutumia akanime ngagicimba ngirihata ngwacira haya riu ngituika serious ngirima muno ndari murumi ona riu no ni maga nduri itheru andiendaga njuku na no ndiragithoma no ona hindi yo no ndagithia makanitha-ini ngatunga mithako kanitha-ini ngagithie kundu kwina occasion ona riu ni njikaga MC riu no guthaka kwa biu riu kwa kuruta CD ndirambirie 2011 ndaruta muthako wakwa wa mbere itagwo wewe wao 2012 ndaruta ungi witagwo January Osikesho ndacoka ndetirwo mithako riu ni andu riu mundu akanjitira ta ungi ndathakite witagwo gitonga muthini uria uratumire ngie na ngerenwa witagwo kigorogoro wandikitwo ni Linus Kabiga. Mithako ino ni rihaga nie ndandika muthako wakwa ndagwita ukio thake ni utigagia kindu haria marathaka tari wewe wanjitira muthako nguthakire ri tutigukirana kiro kunengera ukanengera tukoimano ni kindu kiega kana ni wendo ngikiuga ni kioruito no ukiinuka na mutu andu agugikara oro uguo no ndi mundu rakienda mutu ni arenda maisha mathonge ni urabatara kanyamu kuria no tigi ikumbe kanini riu naho riu ngo ni mithako ri riu ni aingihire musire ni aingihire ukoretwo githondeka nyimbo cia Gikuyu cia unduire wa Gikuyu gacitua cia Gikristo tambo tucamithirie rumwe Anoki ereke tuikarage tuiguite andu tutie ihinda ria gucoka kwa Mwathani tuiguite rĩrĩa goka tugathie nake iguru mandĩko matheru ma ibuku rĩa Ngai maratwĩra one ciana ciaku ciona ugika maundu maya ciugaga atia ciana ri hindira wa muico andikirwo wira ri araciboni akiandikwo wira riu hindi ndiarutĩire muno gwika no ngimeta kinya baba wao ngimera riu nie heirutha njike uria nduire nyendete gwika ngigithie nduka ngigura lipstick na eye pencil na podi na midira riu ngiambĩrĩria guthaka piu no kumotaga ni akirege cicio ya ndirona ino ni witagwo wanja witagwo wanja ipeso tondu biu ndio ndongeika ninge nde mwaka wikare no nginya wikare accountability-ini yes riu ri niki wirireirie muno Ngai agikuhe mahinda na kuhe uhoti niki wirireirie muno hende ndaigire maherutha nyume nja riu nyambirie kurutithia kiheo giakwa wira tondu ndina nyingi haha tondu ndabara nginya muturire-ini uguo ri aciari kwirimwe aciari marathie makamisiridi ciana ni undu wa kurega go study mwana waku kuma ri munyinyi kiria ndete gwika ona ndina sorofasi ya maundu macio sorofasi ndina nyingi muno ngite sorofasi 28 riu sorofasi ciakwa 28 ri na mareveta ndinamo maingi muno na ndu na mathako ri meha korwo we ori wo uguo woka no nyite guoko maundu macio ndimanengera community matuike kiguni gwi community tondu whatever happens thiini wa community ni thiana ngatunga kindu no riu ndatunga ri nie gitirang'una tondu ndirenda kigune muingi riu korwo no nyone njira uguo no ndunge indo nyingi muno na ni ndungite ndiagite indo nyingi muno no ndikire ndirakiona mahinda mario na mirango ni kuhinguka kiuria kia mwisho kuri undu wiriraga kabaita ngiekire kana kabaingi ambirie tene asa ndungirira tondu maundu ma Ngai ndungibangira Ngai na undu wothe wi gitumi tondu ingieririre haria ndoka ndahurio ri ndige na family ndinayo na ningenaga muno ni family yakwa koguo hati undu ndiriraga asa tondu ondu ni uri gitumi ondu woka wi gitumi kiaguo na Ngai ndehingicaga asa okaga uria ekwenda guka ihinda riu aroka tariu agithe nduoka nderehe twacamania na twacamania ihinda ria Ngai
nä ihinda rä a Ngai rä u rä ndä ndorore kamera ä rä a warä rie må ciari wä må ciä kana gake nä kambä rä irie ndå tå inaga å gwä ka moko å na gwä ka maå ndå mangä no må ciari enda gatuä ke ndagä tarä kana wakiri må ciari we wä må ciä å thikä rä rie kana kuma kena mä aka ä rä wambe gå karora nä kä kareka ongorwo kana gaku karathi na harä a nja kuoya ndoro gagakimania ndũkae gũka kũharagania ndoro ĩyo tondũ gahota gũkorwo ndoro ĩyo nĩho mũtũrĩre wake ũkoima koguo karora kana kau ongorwo goka gagakoya gũtoe tondũ nĩ wega mũno kagũragĩra ciana rĩu tũtoe ongorwo karathi gakarutania gatoe kau gacoka ũkona gakĩambĩrĩria gũcokania mwana ũcio ndũkambe kũmũhũra wambe ũmenye tondũ mũndũ ũyũ nĩho ũyũ nĩ makanika mwenkarĩnji angĩkorwo ti ũndũ mũru areka nĩgetha mwana ũcio ndakonagete mũmene no rĩu thikũ icio ongorwo nĩ kababa kamama hau hatiroka rĩu ndũkere mwana ũcio atĩ agatuĩka ndagĩtarĩ tondũ we ndagĩtarĩ kana agatuĩka mwarimũ tondũ we mwarimũ aca reke mwana ecagũrĩre kĩrĩa akenda kuma na mecagũragĩra kuma arĩ o mũnyinyi na kuma oro hau nĩho kĩheo gĩake kĩambagĩrĩria kuonania agatuĩka kĩ nawe mwenkarĩnji nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta mwega na ikinya rĩrĩa ũranyita na ũthiĩ na mbere na gũtunga mataro maingĩ merĩ thĩinĩ wa marebeta na mĩthako ya ngerekano nĩguo matuĩke ma gũcenjia mũingĩ wa bũrũri na makĩria andũ a nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tondũ nĩ matete mwerekero ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ wathoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ makĩria we ũngĩkorwo wĩ mũciari tiga kũhingĩrĩria kĩheo kĩa mwana waku na we ũngĩkorwo ũrĩ mũirĩtu hĩmbĩria ũrĩa twakĩirwo nĩ Matha English ũthaka ndũrĩ rangi-inĩ wa mũndũ ũrĩ mĩtugo-inĩ niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani Ngai enda tũcemanie mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ ũtukũ mwega.